Thini wa thama 33 mwaka wa 14 ekuga atiriri akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame iri etoragia Damathia na andu ake, thakame iri etoragia Saitani na andu ake, thakame iri etoragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutuiroreri. We karibu sana thini wa mahoya-ini mahwa-ini, na we karibu sana thini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera. Njokererai na ni ngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mathina mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana. Mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo
ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanarigwo nawe rigwo ingoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wetĩkĩra tondũ nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma wĩrorere imau imandũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre ithe cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Kwarĩa theru gakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo ingoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wetĩkĩra tondũ nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma wĩrorere imau imandũ nĩmerekeire Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai
Jesu nĩ mũrĩithi, nĩ atũrĩithĩtie na agatumenyerera ona agatuhonokia. Na rĩrĩa tũroiga tũrĩ ahonokie nĩ thakame ya gatũrũme, tani nĩ ngoragwo na ũira wa kũhonokio nĩ Mwathani. Ndiũĩ kana we nĩ ũkoragwo na ũira wa kũhonokio nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũũtungate na tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o wothe, na ngoiga nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Nĩ tũkoretwo na programs nyingĩ ciĩ pending, tũrathiĩ tũgĩcomoragĩrwo imwe nĩ producer witũ etagwo Mugwanjas Production, na nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ũrĩa twĩ nake thaa ici nĩ Mugwanja. Mugwanja nĩ namba njega, Mugwanja Production, na Mugwanja no rĩo rĩtwa rĩake. Ngai arogocwo. Kũrĩ andũ me marĩtwa mangĩgũthekia ũguo kana mangĩgĩgũkenia. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, na nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe watuonire, korwo nĩ thĩ yoragio ndĩngĩatuonire nĩ tondũ twahanaine nayo mawaganu. Korwo nĩ thĩ yoragio ndĩngĩatũthurire tondũ tũthahĩte o tayo. No tondũ nĩwe ũthuranaga, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria, na nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda gũtungatwo nĩ Roho waku mũtheru, tũkĩenda gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru, tũkĩenda kũigua kiugo gĩaku. Ngai kĩgongona kĩama nĩgetha gĩtũhĩgie na gĩtũrute. Twĩ moko-inĩ maku, tũhũthĩrie mũikarĩre ũyũ na mũtũrĩre ũyũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai.
Pikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatiri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia tafarira-ini ya Guru Ngai-ini. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Adaigende arwaru murimu etago ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimo ni ya mundu tarwaraga murimu etago njuku eturagio ni mahoya oya Ngai ndukanarware meciria. Murimu guthuka ti uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru. Mena uthu besira nageria uru na magathukia maundu mundu akeyundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Mwago wanenea andu moigete gwi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru. Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo iga oya iga imuhonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu
amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, tondũ nĩwe ũciheanaga. Haleluya. Watinda atĩa we kũrĩa watinda? Wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani? Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai, na nĩndagĩtinda o wega, na no hĩtũkĩire kũrĩa njatha-inĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩtũkiuma kuo na Pastor Lucy na andũ arĩa angĩ mauma kuo fellowship, na Ngai witũ akĩrĩ o mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Na ndarora ndona program ĩrĩa tũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ producer witũ Mũgwanja, na hana rĩtwa rĩu rĩake Mũgwanja, noyo tuma nayo kũrĩa na Pastor Lucy, na twakĩarangia maũndũ marĩa Ngai atũteithirie kwaria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga makaringana, na ndakena rĩrĩa ndona thimu itũ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa ĩtariĩ. Ndamenya ũndũ ũrĩa wothe tũkwaragia wĩ Ngai-inĩ, na tondũ nĩguo producer witũ abangĩire wĩra na nĩ ahũthĩirie wĩra, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na tũkamũhitha mũno thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ũguo ũigue ũiganĩire na twĩtĩkanĩrie hamwe, Ngai nĩ silence every voice of shame over our lives. Maroho mothe, mĩgambo yothe, irumi ciothe, Baba witũ nĩ egũcikiria. Na nĩndakena na ndamaka mũno tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa twaririe mũno, na twaria ũhoro wa maũndũ maingĩ marĩa ndungata cia Ngai igeragĩra, tondũ tũtiatuirwo ndungata, tũtiaciarĩtwo nĩ andũ athingu, tũtiakũrire tũrĩ athingu. Mwathani arogocwo. Wanake no thuri no tũitangĩte, ũirĩtu no tumia no tũitangĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona gũkorwo ũkinyĩte harĩa ũkinyĩte wĩ ndungata ya Ngai, wĩ mũtumia ũtatukanĩtie ciana, kĩu nĩ kĩama. Cokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũtatukanĩtie ciana, baba wa mũgate, wa njuĩrĩ, wa nyũmba, cokeria Ngai ngatho. No gũkĩrĩ o challenges iria ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wacio. Ithuĩ tũtukanĩtie ciana na atumia, nĩ kũhoya tũhoyaga mũhera mũthenya na ũtukũ, tondũ tũtiarĩega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha, na tondũ maroho maya nĩ marahũkaga, mona nĩ watongire, mona nĩ wathire wega, nĩ marahũkaga makũrĩa twaciarĩte ciana ithaka-inĩ twĩ thukuru. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha ũtungata-inĩ, na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ aratungata mũthingu na mũtheru, tondũ no ngĩrora na irigithathi rĩake ti rĩa ithe kũrĩa ahikĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũngiuga tũtirĩehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, rekei twĩtĩkĩre tũrĩehia. Ona no tha cia Ngai. No ngĩona wĩ mũtheru mũno, ũbatiĩ gũkorwo wĩ Jerusalemu njerũ. Gũkũ thĩ gũikaraga andũ arĩa ehia nĩo tũhunjagĩria. Tũhunjagĩria andũ arĩa matarĩega na tũkehunjĩria na tũkahunjĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na tũgetĩkĩra. Nĩ twagacire meciria, nĩ twagacire mĩĩrĩ na ngoro nĩ ciagacire. Nĩ Ngai gũtũiguĩrĩra tha. Ũngĩtuĩrio na tarĩu kwĩna ngucanio ya ciana icio ciaku, tondũ mũthuri ũcio wĩnake ndũrĩ nama nĩ egũciĩtĩkĩra biũ. Uga ameni. Ona mũtumia ũrĩa wĩnake ndũĩ kana nĩ egwĩtĩkĩra ciana iria cia mũtumia ũcio wa mbere kana wa kerĩ.
maya nĩ maroho marĩa matuthingataga o makano-inĩ maitũ. Na kũngĩ ciana ciaciarĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tondũ tũtiũĩ gũkũra, tũtiakũranaga bichi na bifu. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ĩno nĩyo program ĩrĩa producer wakwa Mũgwanja aharĩrĩria. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wanokĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, tiga gũkĩrĩrwo nĩ andũ. Mũtũrĩre guo mwenyewe nature ĩgagũkĩrĩra na ĩgakuorota. No ũkamenya nature nĩ ya baba wanyu, mũrĩithi ũmwe na nature. Tondũ mũrĩithi ũmwe na tĩri, mũrĩithi ũmwe na rũhuho, ona wĩikunu rĩa tĩri, we wĩikunu rĩa tĩri, tondũ nĩ kũmbwo wombirwo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ, andũ aingĩ anyu nĩ mũĩ makunũ marĩa ma ngwacĩ ma mĩrĩo. Ikunu rĩ ngwacĩ ĩtarĩ mata na ĩtarĩ na mata hau na nĩ koragwo na gacukari extra. Ũkaigua ngwacĩ ĩyo ĩkĩrwo nĩ ya makunũ. Ithuĩ tũrĩ makunũ ma tĩri. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tondũ Ngai ithe nĩwe original. Ngai mũriũ nĩwe original. Ngai roho mũtheru nĩwe original. Ithuĩ nĩkĩo tũtamenyekaga wega ũrĩa tũrataste. No kũgerera thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na kũgerera hinya-inĩ wa Ngai tũgathambio na tũgathera. Ũguo ndũkanathekerere mũndũ ũngĩkaigua nĩ agereire rũgendo-inĩ fulani. Ndũkanathekerere mũndũ ũngĩkaigua nĩ oimire kwa mũrũme kana nĩ atigire mũka. Na ndũkanorote mũndũ. Ndũkanorote mũndũ ũngĩkaigua ciana ciake ciothe nĩ ng'ima na hatirĩ wa ithe na ũngĩ. Ndũkanathekerere mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanarie. Tondũ ũngĩkaria, roho ũyũ ũgĩkirio nĩ tondũ wa Ngai kwĩrathimĩra andũ ake, nĩ ũgũkirio na ti wega. Ithuothe nũ mwagĩrĩru gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Githĩ ti Ngai ũtũthurĩte na agatwamũra ariũ na arĩa ithe witũ? Githĩ ti Ngai ũkenetio nĩ ithuĩ tarĩ thĩ? Thĩ ndĩkenetio nĩ ithuĩ na hanini. Na nĩkĩo ĩteng'eranagia na ithuĩ ũguo mũthenya na ũtukũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ũmũthĩ nĩ ndĩrenda Ngai witũ ti ithuĩ no tũremwo nĩ gũkiria maroho maya. Na ndakwĩra nĩyo topic iria tuma nayo na Pastor Lucy kũrĩa njatha-inĩ, ona ndamĩona ndamaka. Ona tiga Matowaine na producer ingĩoiga nĩ kwaria maririe. No nĩ roho wa Ngai akĩruta wĩra. Na agĩ-confirm. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Wonje waku na wathe waku wa ira ndũgakũmakie na ndũkainainio nĩ mũndũ. Ono mũtungatĩri ono ũngĩreherwo ciana kĩgongona-inĩ nĩ ciũke, nĩ kũĩkaine nĩ gũciaragwo, na nĩ wega wambe ũmenye ndũrĩ thata. Cokeria Ngai ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũgacokeria Ngai ngatho no ũhote kũrania rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, Ngai akũiguĩrĩire tha na agũteithĩtie. Ndũrĩ wa gwetherwo mũtumia na ndũrĩ wa gwetherwo mũthuri. Kĩu gĩkoragwo arĩ kĩama kũhota kwĩyũranĩria. Hallelujah. Ndũthiaga date site-inĩ. Tondũ maroho marĩa marokĩrĩra atungatĩri, maroho marĩa marokĩrĩra wĩra wa Ngai, mahinya marĩa marenda gũthamaka, marathamaka ũrĩa mendire gũthamaka hĩndĩ ya mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wetagwo Joshua. Makĩenda gũthamaka Joshua igongona-inĩ.
akigenderwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa Zekaria 3. Nĩ nyonaga reke hũthĩre kiugo kĩu kwĩ hĩndĩ tũkoragwo break the bread thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na rĩrĩa wambararia gĩkombe na igũrũ kĩrĩa kĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa thakame theru ya gatũrũme, na rĩrĩa wambararia mũgate na igũrũ, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũtigĩtie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ mũtungatĩri. Gũtirĩ igongona rĩruo ta rĩu okorwo ndũrĩ wamenya, tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya no rĩnine na no rĩtũrie muoyo na no rĩhonie, na nginya onawe no rĩkũharaganie. Rĩa haraganirie Judasi mũthenya barigici akĩhũrwo na roho wa ũgũrũki, akĩehera thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie, agĩthiĩ gwĩtukania na athĩnjĩri Ngai mĩkora na akĩoya mbeca, tondũ mũgate nĩ wambarario, tondũ gĩkombe nĩ kĩambarario. Ariũ na ithe witũ na mũthikĩrĩrie wega, Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa ũkwambararia gĩkombe na igũrũ na mũgate na igũrũ, rĩkoragwo rĩrĩ igongona sensitive mũno. Nĩ rĩgucagĩrĩria na nĩ rĩingataga, nĩ rĩhonagia na nĩ rĩohoraga, tondũ nĩ mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Rĩu nĩ ngĩrũthagĩrĩria ngona mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Zekaria tarĩ hĩndĩ akoretwo anyita, na nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩnyitagwo na guoko kwa ũrĩo na nĩkĩ kĩagĩrĩire kũnyitwo na guoko kwa ũmotho? Indo ici cierĩ nĩ cia mũndũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Gĩkombe kĩagĩrĩire kũnyitwo na guoko kũrĩkũ? Ũkĩambararia thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũkĩwambararia rĩ, ũbatiĩ kũũnyita na guoko kũrĩkũ ũroretie na igũrũ? Wĩ mũrĩithi kana wĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ? Si unajua na haya yote unaelewa? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndũthagĩria rĩrĩa Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene nyendaga gũtua nĩ ta gĩathĩ aheanaga, no hau nĩ niĩ na ndũkanduĩre, na tiguo maandĩko maroiga, nĩ example ndĩraheana. Ngeciria hihi tarĩ mũgate ambararĩtie na igũrũ, akĩhera mawĩhia na mawaganu ma kĩrĩndĩ, akĩmera inyuĩ mũheraga mawĩhia na mawaganu manyu, mũgĩkuhĩrĩria mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũgĩũka kũrĩa na kumbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani. Saitani akĩmũgendera, akĩmwĩra wambararĩtie gĩkombe na guoko kwa ũrĩo kana kwa ũmotho, na ũkambararia mũgate na guoko kwa ũrĩo kana kwa ũmotho, na nĩ ũraririkana ira. Na tondũ igũrũ nĩ rĩamenyaga nĩrĩo rĩrambarario, igũrũ nĩ rĩamenyaga nĩrĩo rĩratungatwo, igũrũ rĩkĩrũa mbara ĩyo igũrũ rĩa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũnene ũgwĩtwo Joshua, tondũ Saitani nĩ amũgendeire. Na nĩ rĩrĩa gĩkombe kĩ igũrũ, nĩ rĩrĩa mũgate wĩ igũrũ, nĩ rĩrĩa araria ciugo cia kũrathima kĩrĩndĩ, akĩmwĩra ona mũtumia ũrĩa ũrahirĩte ihuĩ ũrĩa harĩa, nĩ gũkirwo mũndũ ũrĩa ũratunyĩte mbeca cia mũgũnda yũyũ haha. Nĩ waririkana kwa mũtumia wa ndigwa kũrĩa woigire nĩ ũkũheana kĩndũ na ndwaheanire? Nĩ mokire me kanitha magĩrire gũkũ. Saitani akĩgendera Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na ndakwĩra nĩ gwĩciria ndĩciragia tiguo maandĩko maroiga, ũkanyita mũno, ndeciria hihi igongona rĩrĩa arutaga nĩ rĩa kũ break the bread, nĩ rĩa kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Haleluya. Ũguo rĩ, igũrũ nĩrĩo rĩakiririe mĩgambo ĩrĩa yagendeire Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Niĩ no nemwo nĩ gũkiria mĩgambo ĩno, tondũ andũ na nĩ mendete kũmĩigua mũno na kũmĩthikĩrĩria. Ĩkoragwo arĩ ndibĩti andũ makĩrĩa ngima ya nyeni itarĩ nyama, tondũ andũ makĩrĩa nyama matiaragia. Ũngĩkona andũ mararia mũno matirĩ na gĩa kũrĩa. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mĩgambo ĩno rĩ, Ngai agĩtũmana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, na akĩũria kĩũria, mũgate wĩ igũrũ na thakame igũrũ, githĩ ũyũ ti Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene? Gĩcinga gĩcomoretwo gĩkoima mwaki-inĩ. Nĩkĩ ndaimono ireka hau? Gakuo kau Saitani arona rĩ, igũrũ rĩgĩathwo rĩũke rĩaũre Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene gakuo kau.
nĩ Ngai ũtwaũraga tũkuo tũu ariũ na ithe witũ, gĩathĩ gĩtingĩrĩagwo, magongona matingĩrutagwo, no mĩgambo ĩno yakiririo nĩ igũrũ ĩrĩa yendete gũconora wĩra wa Ngai, na gũkorwo na andũ mena ũũgĩ kũhota kweheranĩria andũ na mĩgambo ĩno gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo o nawe wanekora mĩgambo ĩngĩario igũrũ rĩaku, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atũrute gĩconoko-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ya silence mĩgambo ĩno. Voices ici ciothe cia kuma ihumo-inĩ, cia kuma wanake-inĩ na wana-inĩ, Ngai nĩ acikirie tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai aromũrathima. Tũkĩharĩrĩria gũthoma kiugo kĩa Ngai, na tũkĩharĩrĩria kwaga thoni wĩra-inĩ wa Ngai, mũtigetigĩre arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ndũgetigĩre gwĩtwo pastor single mother. Ndũgetigĩre gwĩtwo single father. Ndũgetigĩre mĩgambo ĩno. Ithuĩ tũtingĩhota kũmĩkiria, no ũrĩa tũrambararĩria moko maitũ tondũ nĩ amathambirie na akĩmatheria na thakame theru yake, no ahote kũmĩkiria. Nĩkĩo tũroiga Ngai, silence every voice of shame over our lives. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩgambo ĩno nĩ yaragia yona ndũragũagũa, ĩkenda gũkũhehenja mwĩrĩ, ĩkenda gũkũnina ĩkũrage. Igũrũ rĩkoiga no, ihinda ti ikinyu. Ũkahũrwo na mathĩna ma mwĩrĩ, ĩkoragwo arĩ o mĩgambo, wĩ mũthĩnjĩri Ngai kana wĩ mũtungatĩri. Ũkahũrwo na thĩna wa mĩrimũ, no ũkagerera ruo-inĩ rũnene. No kwĩ Ngai ũkiragia mĩgambo ĩno yothe. Kwĩ Ngai ũkiragia thauti ici ciothe. Gũtiramakania mũgambo ũkoragwo umĩte kũ, kana ũkoragwo umĩte he mũrũme guo, kana ũkoragwo umĩte he mũkaguo, kana he cũguo, kana he tataguo. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ egũkiria mĩgambo ĩno yothe. Na ndũgetigĩre. Ona ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩrwo wĩ mũtungatĩri tiga wĩrwo nĩ ũratharirie, nĩ ũrahiranĩra ihu, na mahu matũrĩte mahiranĩtwo. Ũguo na wĩ njamba. Nĩ kũrĩ marageria kũhirana makaremwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũgũkiria mĩgambo ĩno yothe. Tondũ andũ matũũra matuĩrĩirwo cira nĩ ndini. Na nĩkĩo ahunjia matarakinyia mĩaka 70, marakuona 65, 62. Ithuĩ tũgũkinyia nginya 100. Tondũ ruo rũrĩa ũkuĩte rwa mũciĩ waku, ũgerithagĩrio mwaki-inĩ nĩ mũkaguo hakuhĩ ũkue. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe ndaikaririe thĩ wa Gĩthũngũri. Thiĩte gwake ngakora nĩwe ũrahiũhia maĩ, nĩwe ũkũndugĩra gacai, na mũtumia aikarĩte hau agĩtuma kĩondo na ti mũrwaru. Mwĩra reke ngwĩre, no nĩ akĩhurũkire nĩ akĩhurũkia ũhoro. Ahetwo pressure akarorana hamwe. Ke ngwĩre, kĩboko kĩa mbere nĩ Jesũ warũire kanitha, na tondũ Jerusalemu nĩ mũciĩ, niĩ no hũthĩre kĩboko. Njuge na Mwathani nĩ arũire kanitha. Ahunjia nĩ maraninwo nĩ atumia ao nĩ kwaga kwaria na kũhatĩrĩrio. Athuri nĩ maranina atumia ao marĩ ahunjia nĩ atumia kwaga kwaria na kwĩyaria. Tondũ mĩario ĩrĩa ĩroka ĩgakora, no amenya rũciũ nĩ ũkarũgama kĩgongona-inĩ. Nĩ harĩa ahunjia ndĩrerire, tigithũkaniai mĩciĩ na kĩgongona. Marokĩte kuma itũra rĩa tagwo atĩa, marokĩte marĩ atatũ. Ndamera tigithũkaniai mũciĩ na kĩgongona mũhote gũtungata Ngai. Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa mũciĩ. Nambĩrĩirie kwa mũrata wa Iburahĩmu gũgĩthogotha naĩ. We
Hagari agĩtuĩka mũka wa Iburahĩmu. Na nĩ Sara wa mwetha ũrĩa atumia tene methagĩra atumia athuri. Nĩ Sara ũkũmwetha. Rĩngĩ Iburahĩmu nĩonaga, no nĩ tondũ wa ũthingu na gwĩtigĩra mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Sara, ndarĩ ũndũ angĩ agĩkire. No rĩrĩa onire Sara nĩahingũra mũrango rĩ, akĩmenya Ishumaeli nĩegũciarwo. Mbara yambĩrĩirie hau. Ũguo ti mĩciĩ mbara itũrĩte kuo. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Na Sara ũcio waheana mũirĩtu wake wa wĩra, ũyũ wanengera na mũrũme amwendirie mũgambo na ũtonga ndũkanore wone andũ a kũũgaya tondũ marĩ na indo nyingĩ. Moko make nomo marugĩire Ngai mĩgate na mũtu ũrĩa mũhinyu, na nomo mekĩrĩire Ngai kĩmere ngirathi-inĩ kana kiuga-inĩ. Moko ma Sara o ũcio. Ngai witũ nĩatwendete ariũ na ithe witũ, na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. O ũyũ mũrugi wa mĩgate na mũtu mũhinyu nowe waneanĩte mũirĩtu wa wĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo tũrahoya Ngai ariũ na ithe witũ, tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire mbere, igũrũ no rĩo rĩngĩhota gũkiria maroho maya, nĩ tondũ igũrũ nĩrĩo rĩtwamũrĩte na rĩo rĩtũthurĩte, na tũtiretigĩra na tũtiragoagoa. Tũkũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na andũ matige gũtũũra cioho-inĩ cia ũndini. Ndini ininĩte mĩciĩ ĩgathira biũ. Ndini ininĩte mĩciĩ ĩgathira. In terms of ndini, ũgakora mũthuri nĩ akua atakinyĩtie matukũ, nĩ pressure. Nĩ tondũ wa ndini na kanitha wanyu, ũgakora mũtumia nĩ akua atakinyĩtie matukũ. Ona ciana ikoragia rĩu gĩkĩ nĩ kĩhonoko kĩrĩkũ rĩu gĩkĩ. Ũhoro woi nĩ kiugo kĩa Ngai na ũikare wĩ muohore. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo. Tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na nĩ gũcoka tũcokete magomano-inĩ ma njĩra twambĩrĩrie bara nginyo kũrĩa tũhĩtĩtie Ngai ũtũrekere, tondũ rũgendo rũrũ ũguo tũthiĩte o harĩa twambĩrĩirie online. Kaĩ tũtiĩkĩte maũndũ mega moiki-ĩ, kaĩ ndigũkenetie niĩ, ona nĩ tha gũkorwo ndĩ muoyo. Kwĩ hĩndĩ mĩoyo itũ yaneanagwo nĩ andũ, no Ngai agĩtũgitĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ twanacukanĩrĩrwo nginya nĩ andũ twandĩkĩte wĩra, nginya na kanitha-inĩ, no Ngai agakũhotanĩra na agakũhonokia. Mũcoke muge tũtigũtungata Ngai, tũgũtungata biũ. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 54 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 4, no ũthome yothe. Na tondũ ũhoro ũrĩa ndĩrenda kana ũrĩa wĩho nĩ thĩinĩ wa laini ĩyo ya 4, reke twambĩrĩrie hau. Na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndũgaconoka. Nĩwaigua? Ona kana ũigue thoni. We no wĩcirie kĩrĩkanĩro gĩkĩaria ũhoro wa kũigua thoni. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai atĩ menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndũgaconoka, ona kana ũigue thoni. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio, nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni. Nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku. Ugai ameni. Cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku. Ona ruo rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wĩ wa ndigwa
ndugacoka kuririkana ringi onari Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩngũgũcokerera haha rĩngĩ. Wĩ mũtumia ndũkanaigue thoni kuga ciana ici nĩ ciakwa na ti cia ithe ũmwe. No ũyũ ndĩ nake mũthuri rĩ, ona tiwe ithe wa mwana ona ũmwe haha. Ndũkaigue thoni. Kwĩ maũndũ twekire ũnyinyi-inĩ witũ. Kwĩ mehia twehirie na magĩciara. Mehia nĩ maciaraga. We. Rĩu handũ ha gũciara gĩkuũ to tũrĩ andũ a Ngai, maciarire Ismaili. Ismaili riugaga kĩmako. Maciarire kĩmako. Ismaili thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kĩmako. Tondũ ririkane ona Jusufu rĩrĩa onirio a Ismaili nĩ kũmakamakire ona nĩ gũthiĩ arathiĩ na andũ ageni. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkaigue thoni kuga ndĩna ciana 6 na ciothe ti cia mũthuri ũmwe, na ona ũrĩa ndĩ nake rĩ tiwe wa mbere kumbũra. Kũimbũrirwo nĩ mũtumia, ti ciana arĩ nacio cio kaba we ciarĩte ũtaikĩtie kĩoro. Ũyũ rĩ nĩ athuri arĩ nao nyũmba, amabangaga na mathaa. No mũrũ wa Ngai akĩmũtheria na akĩgĩa na conversation njega, na akĩhonoka, na akĩanĩrĩra ũkai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga ma waganu na nĩ mũmoĩ inyuĩ. Nĩ mũĩ mũthuri ũrĩa wa harĩa kĩanda wa kĩhara, ũrĩa wĩ kĩhara kĩparagũtũ, ũcio nĩ niĩ ndaninire mũgũnda wake. Nĩ mũkũmenya nake ũrĩa ũngĩ warĩ na mbathi yetagwo Gatundu Express, nĩ niĩ ndaninire mbathi ĩyo. Nĩ mũnjũĩ wega. Ũkani muona mũndũ wa njĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Nĩ mũkũririkana mũtumia ũrĩa wakuire agĩtiga mũrũme, nĩ niĩ ndoyanire nake na ngĩmũheneria twendie mũgũnda tũthame nĩ ũndũ wa gĩconoko. Mũgũnda ũcio nĩ ndarĩire. Mũtumia ũcio akĩrwo maũndũ make mothe na akĩmoimbũra. Ũkani muone mũndũ wa njĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Ũyũ Ngai nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũra, tondũ nĩ gũtũthambia tũthambĩtie na agatũtheria. Nĩ gũtwamũra twamũrĩte na ndatwamũrĩte to twarĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe nĩ wateirwo. Kũu warĩ nĩ wateirwo. Ndwateirwo nĩ kwagĩra. Haiyaĩ. Wĩ mũtumia tĩkĩra nĩ wateirwo na ũgĩteo na mwana. Ndũngĩcokia ũgathirange waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthingu wa Ngai nĩguo gũtorania na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtorania. Ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Isaia 54, menya wĩtigĩre. Nĩ ũndũ ndũgaconoka ona kana ũigue thoni, nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio. Nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku. Ona ruo rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wĩ wa ndigwa, ndũgacoka kũririkana rĩngĩ onarĩ. Tuge capital amen. Mwathani arogocwo. Ndũkae gũcirithĩrio mũthuri ũcio waku wĩ nake ihinda rĩrĩ. Ndũkae gũcirithĩrio mũtumia ũcio wake waku wĩ nake ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kũrĩ mũtumia ũmwe wahonokire bũrũri wa Amerika, akĩnjĩra gũkũ Kenya arĩ na athuri erĩ a makanitha tofauti na matioaine, na amaciarĩire arĩ ciana 2. Agĩthiĩ Amerika akĩheo stay nĩ mũthuri, makĩoyana, makĩhĩtania akĩoywo nĩ ũngĩ. Ng'ano iria njiguaga nĩ nyingĩ na ndirĩ ndathinĩkania mũndũ. Ngamwĩra ĩhĩ waganu waku nĩ wakĩra. Ndirĩ ndathinĩkanio na ũmwe. Nĩguo kwĩna ihinda rĩngĩ rĩraheanwo nĩ ũrĩa ũndũmĩte na ũrĩa tũnyitithanĩtie nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna ihinda rĩa kuohorwo. Ĩtĩkĩra wohorwo. Twĩtĩkĩre tuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndũgaconoka.
ona kana uigue thoni nigukorwo nduri hingo ugaconorithio ni undu ni ukariganirwo ni thoni cia uria waconokire unyinyi-ini waku ona ruo rumena ruria wamenetwo riria waikarite wi wa ndigwa ndugacoka kuririkana ringi onari. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uyu Ngai twendete arokiria migambo eno yaragio mawaganu maitu na mehia maitu. Uyu Ngai nyendete arokiria mugambo uria wi iguru riaku uturaga ukurikanagio kuria woimire na nduri undu mwega wonaga waku. Na matiugaga ni marite moko-ini maku kana ni manyuite moko-ini maku. Matingiuga. Muigaga waganu waku. To ni magutuite ngathi ya kuhaica haria iguru riria wacanukire ugiukira ukiribariba. Ukimenya ndugutuika ngathi ya mundu we. Hallelujah. Nikio hunjagia no rumena sabato ni ndithomagira kiugo. Na nie ndikuirwo meciria ni mundu, ndikuirwo ngoro ni mundu, ndikuirwo witikio ni mundu. Hallelujah. Na inyue ni twitikaneirie na inyue na tugetikanirio undu umwe ati twahoya Ngai akirie migambo eno ni akumikiria thiini wa ritwa ria Jesu. Tutigutuma na andu mathie ati thiukania ng'ania ma umwire atige ku. Asa mundu gwitwo Joshua thire na mbere na igongona iguru riothe rikiambururuka. Athire na mbere na wira wake muthinjiri Ngai munene. Athire na mbere na wira uria hetwo ni Ngai. Kirindi giothe gikionagira akiauroga kuo karia ke magigi na akihumbo nguo ya gwitikirika. Ndatigitheirie kuruta igongona Saitani agiconoka. Uyu mukiria wa migambo niwe Ngai uria turaria uhoro wake. Na tunyitane mahoya-ini maya ma hwaini twire Ngai tukiririe migambo eno. Ino yenda guture conorithitie wira waku. Na ndakwira ya riu ndiciaraga Ishumaeli iciaraga kimako. Taigu na ndugamite uguo kigongona-ini Mandiri Prayers ingiona muiritu Joey oke na kana ni ngurora wega tumatu. Ngai witu ni mwihokeku. Ndukarute wira na kimako tondu ni wiui. Ndukarute wira na gwitigira tondu ni wiui. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ndukarute wira na kuinaina tondu ni wiui. Kiria ui ni ui na kiria toi ndoi. Mwathani arotuiguirira tha muno. Kiugo giatwira menya witigire. Menya witigire ni undu ndugaconoka ona kana uigue thoni nigukorwo nduri hingo gaconorithio ni undu ni ukariganirwo ni thoni cia uria waconokire unyinyi-ini waku ona ruo rumena ruria wamenetwo riria waikarite wi wa ndigwa ndugacoka kuririkana ringi onari. Hallelujah. Maandiko matheru ma Ngai witu makoiga atiriri thiini wa raini ya 5. Nigukorwo uria wakumbire niwe muthuri guo. Narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ningĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe mũgũkũũri na arĩtagwo Ngai mwene thĩ yothe. Nĩ waigua ũhoro? Korwo na mabiũ tuombĩtwo nĩ andũ na korwo tũhetwo ikaro nĩ andũ tũtingĩonaga gwa gũikara. Hallelujah. Nĩgũkorwo ũrĩa wakũmbire nĩwe mũthuri guo narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ningĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe mũgũkũũri. Nĩ waigua? Nĩwe mũgũkũũri nake arĩtagwo Ngai mwene thĩ yothe. Niĩ ndingĩkũũrwo nĩ mũndũ ona ndũngĩkũũrwo nĩ mũndũ. Mũngũũri nĩ Jehova. Mũndũ ti waganu-inĩ nĩ Jehova. Mũndũ ti mehia-inĩ nĩ Jehova. Mũmbi wa thĩ yothe, mũmbi wa thĩ na igũrũ, onawe taguo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
Thayo wa Ngai uroge iguru rĩanyu. Na roho wa Ishumaeli rothenga thĩinĩ wanyu wa kĩmako. Nginya ona ciana ndũhotaga gũciĩka introduction wega. Tondũ baba wao ũyũ wa kũrigĩrĩria mwĩnake kanitha, na warora ũkona na kaĩ gaka gatihana ng'ania kaĩ gaka gatihana. Mwathani arogocwo. Tigai kĩmako, mũtũkũri nĩ Jehova. Ngai kiria mĩgambo ĩno yothe. Ĩno ya nationora. Ĩno ya noigĩrĩria. Ĩno ya nanĩrĩra igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Ngai tũrekere. Na tondũ nĩwe warũgamirie thoni ici cia mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũyũ gwĩtwo Joshua rĩrĩa agendeirwo nĩ mũcukani. We Ngai warĩ o kuo, wĩtagwo Ngai mwene thĩ yothe. Mĩgambo ĩno twehererie no tũkirĩrie. Tondũ nĩ ũiguaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanage kũrĩa atĩ tondũ nĩ ũrarumwo nĩ mũthuri guo. Ndũkanage kũrĩa atĩ tondũ nĩ ũrarumwo nĩ mũkaguo. Ndũkanage gwĩka ũrĩa ũreka atĩ tondũ nĩ ũrarumwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanage kũrĩa tondũ we wĩna kanua gaku. Mũndũ wĩna kanua gake ta nĩ erĩre. Na ndũkanetĩkĩre mũthuri guo kana mũkaguo gũkuĩre kanua. Atĩ ũremagwo nĩ kũrĩa nĩ pressure. Rĩa ũhũne. Wese. No rĩa irio cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩwe niĩ ng'ania nyendete mũno ona ndangĩrĩa ma atakinyĩte. We! Wĩna kanua gaku nake ena gake. Ona ithuĩ twarĩ o kuo. Ugai ameni. Ona we warĩ o kuo. Kaingĩ na kaingĩ wĩciragia nĩ wendo na nĩ kũhinyĩrĩrio. Kwamba kũhingwo maitho. Ndũkamenya irio igĩthiũrũrũka. Ngai wĩ Ngai. Kiria mĩgambo ĩno yothe Mwathani. Kiria thauti ici ciothe Ngai. Ciana twanĩrĩra ing'ang'a-inĩ. Ciana twanĩrĩra rĩera-inĩ. No tũĩ wĩ Ngai mũtũkũri. O ũguo Joshua igũrũ rĩarahũkire. O ũguo igũrũ rĩambũrũrũkire. Joshua rũgamĩte mbere ya Jehova. Agĩthiĩ no mbere na ũthĩnjĩri. Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nake Saitani akĩmũgendera. Nĩ wega nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩarũĩrĩire ũthĩnjĩri. Ũguo we Ngai nĩwe ũtũrũagĩrĩra. Nĩwe ũndũagĩrĩra. Nĩwe ũrũagĩrĩra atungatĩri aya. Nĩwe ũrũagĩrĩra athuri aya ahunjia. Ona atumia aya ahunjia nĩwe ũmarũagĩrĩra. Ti kwagĩrĩra magĩrĩire. Athuri aya nĩwe ũmarũagĩrĩra ona atumia aya nĩwe ũmarũagĩrĩra. Kiria mĩgambo ĩrĩa ĩ matũ-inĩ mao ya kũmaconorithia. Nacio thoni nĩ ithenge thĩinĩ witũ. Thoni nĩ ithenge thĩinĩ wa andũ aku. Tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ tũgũgũciarĩra maciaro. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Ngai we nĩwe mũtũkũri. Nĩwe ũtũkũrĩte mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩwe ũtũiguĩrĩire tha nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ Mwathani. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa managuoyohio makaga kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ. Arĩa manaigua thauti rĩrĩa marakũgoca na maragũtungatĩra. Arĩa mananĩrĩrwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Mĩgambo ĩno Jehova nowe ũngĩhota kũmĩkiria. Mĩgambo ĩno ya thoni nowe ũngĩhota kũmĩthengia. Tũthengerie mĩgambo ĩno Ngai. Twehererie thauti ici Mwathani. Ciana twanĩrĩra twambararĩtie gĩkombe gĩa thakame yaku.
ciana twanĩra twambararĩtie mũgate ũrĩa ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa mwĩrĩ waku, tũgĩgũthĩnjĩra na tũgĩgũtungata. No wĩ Ngai, tondũ igũrũ rĩa nambũrũrũka rĩgatũgitĩra na rĩgatũrũĩrĩra. Kiria mĩgambo ĩno Ngai. We nĩwe Baba, na nĩwe ũngĩkiria mĩgambo ĩno wĩ wiki. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Kũngĩ Ngai waganu-inĩ nĩ twaciarire kĩmako, tũgĩciara Maishumaeli, tũgĩciara Imakotheri. Tuona Ishumaeli ahiũka nĩ kũmaka tũmakaga, ndakae kuga kana ae kwaria. Tũtikũhitha Ishumaeli aitũ, ona makorwo marĩ kĩmako, ona makorwo marĩ ituanda tũtikũmahitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũtikũhitha ciana citũ, nĩgetha tũkenie kĩrĩndĩ, nĩgetha tuoneke tũrĩ athingu. Ũthingu ndũhumbagĩrwo. Ngai kĩgongona kĩama, ona wonje ndũhithĩkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we Ngai ũtũkũrĩte, we Ngai ũgũtũkirĩria mĩario ĩno, we Ngai ũgũtwehereria thauti ici, we Ngai ũgũtwehereria thoni ici, ona ithuĩ nĩ tuoima thoni-inĩ ici. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũrĩithi ũrĩ hinya. Andũ aya managa gũtungata, ona manaingatwo makanitha-inĩ tondũ maciarĩra mĩciĩ. Angĩ manarutithio mahu nĩ aciari nĩgetha matikae kũmaconorithia, tondũ nĩ maciarĩte na maturecera ma kanitha. Airĩtu makĩrutithio mahu, thakame ĩgĩitĩka na kũũraga na gũkĩonekana. We Ngai, wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aingĩ aitũ manathinĩkanio na magekwo maũndũ me magigi, na tũkanĩrĩrwo mũno Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tondũ matũ marĩa maiguire nomo mekuona ũkũũri waku. Maitho marĩa matũrũthĩrĩirio makĩenda tũthinĩkane nomo mekuona ũkĩambararia kĩrĩa Ngai wendete. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Angĩ marutithirio mahu nĩgetha macoke thukuru, na mehereria aciari gĩconoko. Angĩ nĩ merirĩirie gũciara no nĩ maremirwo nĩ gũciara, tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ mathinĩkanirio ihumo-inĩ ciao. Mĩgambo ya ciana ici moragire no ĩramarĩria matũ-inĩ mao. Mĩgambo ya ciana ici marutire Ngai kĩgongona kĩama no ĩramarĩria matũ-inĩ mao. Tũrekere nĩ tondũ wa thakame ici tũitĩte. Tũrekere nĩ tondũ wa ũragani ũrĩa twĩkĩte. Mĩgambo ĩno yothe Mwathani mĩkirie, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Kwĩ mĩgambo ĩrania kĩara-inĩ ĩkĩarĩria maciarĩndĩ ma kanitha. Kwĩ mĩgambo ĩraria cioro ĩkĩarĩria maciarĩndĩ ma kanitha na machairman. Gwĩ ciana irakaya kĩara-inĩ mũrĩithi mwega. Ĩno yothe nĩ mĩgambo, twehererie mĩgambo ĩno. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwambarara. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũrotĩo na ũrwakumio Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene thayũ. Tũkirĩrie mĩgambo ĩno Mwathani, ĩno ya thoni mũtũrĩre-inĩ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen.
kiona ona duduisha mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau hĩndĩ mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũharagia na tunua mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Mũthiĩte igũrũ mũkaterai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ ndĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Haleluya. Mwathani Ngai witũ amũrathime inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Tũrĩ ihoya-inĩ rĩa kwĩra Ngai a silence every voice of shame of our lives. Hallelujah. Na ndĩretĩkia maroho marĩa manegenaga igũrũ rĩaku nĩ wakirĩrio nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ maroho mendaga ũthĩne, nĩ kũrĩ maroho mahoyaga biacara ciaku igwĩte, kũrĩ maroho mendaga ũkuĩte mothe nĩ makirie, biacara yaku nĩ ĩgũtherema ndũgakue ngoro, wĩra wa moko maku nĩ mũrathime, maroho marĩa mendaga wĩra ũcio ũhotome mothe nĩ matorie nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ makirie nĩ Ngai. Hũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe ũmũthĩ na nĩ ngũmũnyitithania na andũ amwe online.
anjĩre na ũhiki na nĩ ũraregirwo mũciĩ kwao ũhiki ũcio tondũ arahikio nĩ mũthũngũ. Baba wao rĩ nĩ athuri arĩa athuri. Tũtitũrĩte ũngati-inĩ na ũmaumau-inĩ. Rĩu rĩrĩa arakiugire arahikio nĩ mũthuri mũthũngũ kuithĩtie mũtumia, baba wao ararega. Na onake rĩ no mũthuri wake wakuĩte. Ũrĩa wamarũgamĩrĩire ũhiki rĩ nĩwe wametire Amerika. Akĩmwĩra rĩu rĩ to mũthuri nĩ ahurũka rĩ na nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ nĩgetha ũhote gũthomithia ciana rĩ ũka. Akĩmũthondekera njĩra. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩũnũhu, nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũiru wa gũgũthondekera njĩra umagare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndanatũngana na andũ acio. Ona tiga rĩngĩ nĩ andũ metagwo magetigĩra. Waigua ũraheithio njĩra nĩ mũtumia ũkagĩa na meciria mathũku. Waigua ũrageithio nĩ agĩthire. Rĩu agĩthiĩ kũrĩa agĩgĩtuĩka mũndũ wĩna kĩo na arakĩona mũthũngũ wake na mũthũngũ arenda ũhiki. No baba wa mũirĩtu nĩ ararega. Inyuĩ mũngĩtua atĩ andũ a Ngai? Rĩu egũkĩendaga advice. Aroiga korwo nĩ mũndũ ũngĩ niĩ no njĩtĩkĩre. No ndaririkana ũrĩa twahũrirwo nĩ nyakerũ oke gwakwa mũthee nĩ ũgũkĩra. Ararega na nĩ ararega na Ngai witũ nĩ akĩndeithĩtie mũno. Nĩ ngũthiĩ kwaria na guka ũcio ndĩnyihĩtie. Ndĩmwĩre acio ti arĩa mamarumagia. Aya nĩ arĩa marahikia arĩa aitũ. Rĩu tũgũgĩka atĩa? Arĩa mamarumagia ona nĩ mathirire. Nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno na mbara ingĩ itũkoraga nĩ nyingĩ no Ngai nĩ atũheaga ũũgĩ wa gũcirũa. Na kwĩre mbara nĩ ciũkaga. Rĩu nĩ njetereirwo hau. Twaragia na thimũ ici rĩngĩ gũtũ gũkahiũha. Mũtumia ũyũ ndarĩ na mũthuri nĩ ahurũkire. Mũthũngũ ndarĩ na mũtumia nĩ ahurũkire. Nĩ nji ĩmwe matiũranĩtwo mũno. Nĩwe kĩhinga nda kwao mũtumia ena 56. Mũthũngũ anga onake we nji icio. Mangĩaga gũkĩhikani nĩkĩ? Niĩ ona niĩ ũhiki ta ũcio nĩ ingĩgĩtuĩka flower boy. Nĩ kũrĩ flower boy? Nĩ gũkorwo na flower boy kana no flower girl? Matumia meyendete. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta ũcio tondũ nĩ waigua nĩ wa andũ age ndirĩ githĩ to ngĩkorirwo ndĩ flower. He tũmũhwa tũnyitagwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai nĩ aheanaga ihinda rĩngĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ arĩ tha. Kũrĩ o mĩgambo ĩraria nginya ya kuma kĩhumo-inĩ gĩaku. Ĩkaria ĩkoiga. Ngai nĩ arabatara atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. No nginya ũndũ ũrĩa Ngai abangĩte nĩ egũkũhe akũhe. Ũndũ ũrĩa Ngai abangĩte nĩ egwĩka igũrũ rĩaku eke. Nawe ndũkagĩe na thoni kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Ndũkaigue thĩna gwĩtĩkĩra gũkũrwo. Ĩtĩkĩra ũkũrwo thoni-inĩ ici ũtungate Ngai.
itikirwo kurwo migambo-ini ino utungate Ngai. Menya witigire ni undu ndugaconoka ona kana uigue thoni. Ngai witu ni mwihokeku ni gukorwo nduri hingo gaconorithio ni undu ni ukariganirwo ni thoni cia uria waconokire unyinyi-ini waku, ona ruo rumena ruria wamenetwo riria waikarite wi wa ndigwa ndugacoka kuririkana ringi onari. Ni gukorwo uria wakumbire niwe muthuriguo. Bwana asifiwe sana. Na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Ningi uria mutheru wa Isiraeli niwe mugukuri, nake aritagwo Ngai. Haha tuge na capital letter Ngai mwene thi yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muiguatha. Ngai tukiririe migambo eno yanagirio tungata waku ugacire, yana tuma twana ciara imako, twana ciara Ismaili na tutiregaga. Amwe na hiuka ugeciria ni egukira kuga dadi dadi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai arotikira gutukiriria migambo eno ya thoni. Ngai arotikira gutuiguirira tha wira-ini wake na tuhotanire. Ni thengio Ngai tondu ni ugutukiriria migambo eno. Ni thengio mwene uhoti tondu ni ugutukiriria maroho maya. Ni njui wanarota na ciana iria uragite, wanarota na anake aria uikitie kioro na iritu aria uikitie kioro. Wanarota na thuri aria uragite na atumia aria uragite. Migambo eno no ikwaragirio na witoro. Ni migambo ya mithemba mingi iranegena ariu na reithe witu matu-ini maku. Ngai arotwehereria migambo eno. Kwaya gukorwo niwe wahuthikire kurutithia muiritu wa your sister Ihu. Mugambo ucio ndurakwira ni wekire wega, urakwira ni woraganire na ni waitire thakame. Ngai turekere. Kwaya gukorwo mwana wa chairman wa kanitha ukire kwihitha gwaku tondu niwe ui kuria guthambanagirio na kuria kurutagwo mahu. Niwe ui, unajua kila kitu. Mugambo uyu no ukwaragirio gakwira na ndiekire wega, ndiekire wega. Kwina migambo mingi matu-ini maku. Niwe ui ni mugambo wa muthemba uriku urathaitha Ngai agukiririe muthenya wa umuthi. Niwe ui ni mugambo uriku ona nie ndiri ona migambo iria iranjariria, ona we uri ona migambo iria irakwariria. Ngai twehererie tukiririe migambo eno Mwathani. We wakiririe migambo iria yaragia ithenya-ini ria Joshua muthinjiri Ngai munene. Ngai wi Ngai, we niwe mutukuri. Uyu niwe Ngai mwene hinya, niwe Ngai mwene uhoti, na niwe Ngai mwene thi yothe. Niwe Ngai mutukuri, niwe Ngai munguri. We hari uri twitikanirie ni Ngai ugutukura migambo-ini ino. Ni Ngai ugutukura migambo-ini ya uiti wa thakame. Ni Ngai ugutukura migambo-ini ya uragani.
nĩ Ngai ũgũtũkũra mĩgambo-inĩ ya magigi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ Ngai ũgũtũkũra mĩgambo-inĩ ĩno ĩratwarĩria tondũ nĩ twatunyanire nyũmba cia atumia a ndigwa. Nĩ Ngai ũgũtũkũra mĩgambo-inĩ ĩno ĩratũnegenera ĩgatwarĩria ĩgatwĩra yo brother akwire ũkĩingata mũka na ciana irararĩra na gũkũ bara mwena handũ mangĩikara macokie kwao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Tũrũgamĩte igongona-inĩ ciaku twĩna mĩgambo ya gũtũmakia. Tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku twĩna mĩgambo ya Ishumaeli ya ituanda. Ngai tũrekere. We nĩwe ũyũ ũhikĩte mĩciĩ igana ũgĩtuaga mũtheru. Ũhikanĩtie mĩciĩ igana ũgĩtuaga mũtheru. Nĩwe ũyũ mũthuri wa mbere mwekanire atĩa, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, wa gatandatũ, wa mũgwanja, akinyia hau rĩu yo nawe. Kũrĩ na mĩgambo ĩrakwarĩria. Ngai no ũyũ ũngĩhota gũkiria mĩgambo ĩno. Ngai no ũyũ ũngĩhota gũthengia kĩmako gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai no ũyũ ũngĩhota gũthengia ũndũ ũyũ, no ũyũ ũngĩhota gũtũkũra. Tũkũre tondũ wĩ Ngai. Tũkũre tu tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkũre tu tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkũre tu mwene thayũ. Tũkũre tu mwene gĩkeno. Kũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, makũre tu mũrĩithi mwega. Tũkũre tu Ngai, tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Kwĩ mĩgambo ĩtũcokagia na thutha ũtungata-inĩ. Gwĩ thauti twanagĩrĩra rĩrĩa tũrambararia gĩkombe na igũrũ, ona rĩrĩa tũrambararia mũgate na igũrũ. Kwĩ mĩgambo yũkaga matũ-inĩ maitũ ĩgaconorithia wĩra waku. Mĩgambo ya Ishumaeli kĩmako ĩgoka. Ngai tũhonokie. Ngai tũhonokie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũkũre tu nĩ tondũ wa wendo waku mũnene. Na nĩguo ũratũmire thakame ĩitĩke mũtharaba igũrũ. Ũyũ wendo nĩguo ũratuohora wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ririkana mũgambo wa mbere waiguirwo nĩ Mariamu akĩrwo nĩ egũciara mũhonokia. Mũgambo ũcio ũgĩthiĩ matũ-inĩ ma Jusufu kĩmwĩra ndũgetigĩre kũhikia Mariamu, ihu rĩrĩa arĩ narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Agĩtiga kũmaka. Nowe ũngĩtwarĩrĩria kũrĩ mĩgambo ĩno. Nowe ũngĩtũhotanĩra kũrĩ mĩgambo ĩno. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroambarara mũno. Mũgambo ũyũ Jusufu aũigua nĩ kũmaka amakire, na akĩigua ndaigaine kũhikia Mariamu. No ũkĩmwĩra tiga gwĩtigĩra, tiga thoni Jusufu. Ihu rĩrĩa Mariamu enarĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we ũtehĩngĩcaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga twamwĩta. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria twamũkaĩra. Twagũkaĩra ũtwehererie mĩgambo ĩno. Twagũthaitha ũtwehererie thauti ici. Twehererie Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩgetha tũhote kwambararia gĩkombe gĩa thakame yaku na igũrũ. Tũhote kwambararia mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na igũrũ. Thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũhote kũmĩambararia na igũrũ tũtegwĩtigĩra. Tũhote kũruta magongona na thayũ tũtarĩ na thoni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Mũrungu ũrĩ hinya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Mũrungu ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha.
angĩ mĩgambo ĩrĩa maraigua nĩ ya kũũragana, angĩ mĩgambo ĩrĩa maraigua nĩ ya kũninana. Jesu tũkirĩrie mĩgambo ĩno. Nĩ kũrĩ twĩnao haha maraigua mĩgambo tondũ nĩo makĩgiria athuri ao, nĩo makĩgiria atumia ao, nĩgetha mahote kumagara. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ mataiguanaga na ciana nĩ tondũ nĩ matiganirie maithe mao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩgambo ĩno no maramĩigua matũ-inĩ mao. Tũkũmĩre twehererie mĩgambo ĩno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Roma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na atũkirĩrie mĩgambo ĩno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joel 2 nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩrĩa tũrathiĩ na mbere narĩo. Joel 2
na tukwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 26. Nĩ mwakinya hau kanitha wa Ngai? Nĩ mwahumbũria Joel 2? Wakinya hau ndũkiuge ameni. Arĩa tũthomaga hamwe nao angĩ mathikagĩrĩria na earphone marĩ o wĩra-inĩ, na angĩ makĩrĩ o mũciĩ, angĩ nĩ ũrugarĩ meyũwĩte harĩa marĩ, na no ngenaga nĩ ũrĩa mũramenyithia ũrĩa mabũrũri macio mahana, tondũ tũkĩrĩ na andũ aingĩ. Spain twĩ na andũ, mabũrũri macio mothe kwĩna ũrugarĩ thaa ici twĩ na andũ, na nĩ wega ona kũmaririkanaga. No nĩ ndĩrakena nĩ wĩtĩkio wanyu, tondũ nĩ mwakũranire na mũkĩmenya ũrugarĩ nĩ brother yanyu, mũkĩmenya heni nĩ sister yanyu, ũguo rĩu mũtimakaga. Kũrĩ ũranjĩrire my brother ũrĩa wĩ gũkũ hiũhĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na ngakĩgoca Ngai mũno. Na nĩ ndĩrona harĩ andũ mara comment makoiga kana maranjĩrĩte inbox-inĩ, andũ maigana ũna atĩ matingĩhota gũ comment woro-inĩ, gũtirĩ mũndũ blokete mũndũ. Ngwĩciria no ũrĩa macini cirĩ ingĩ ikĩgarũranĩtio, no nĩ tũgũceka. Inyuĩ mũnyandĩkĩire message na ndiriganĩirwo, no ngũrora, na wakorwo nĩ ũhotete gũcokereria gũ comment ũnjĩre, tondũ nĩ neanĩte marĩtwa manyu na ndihetwo riboti kũrĩ producer, na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Tũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie, gũtirĩ mũndũ tũblokete, na gũtirĩ mũndũ tũngĩhingĩrĩria, tondũ ithuothe nĩ tũwaine. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Ndiagĩte andũ ana 5 manjĩrĩte matirahota gũ comment, na ndirakĩmenya nĩkĩ, tondũ tũtithogothanĩtie. Kĩrĩa gĩkĩte no macini igĩcenjanĩtie hanini, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio kĩrĩ o mwagĩrĩru. Nĩ tũkũrora maũndũ macio, tondũ ndona ũngĩ wandĩka, na nĩ tũgũkĩrora maũndũ macio. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na thĩinĩ wa YouTube channel ya njĩtagwo atĩa, Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, twĩ YouTube-inĩ yake, na tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkoretwo tũharĩrĩirio nĩ producer, na nĩ aratũtwarithia wega, na ũmũthĩ egũtũharĩrĩirie ũhoro wa silence every voice of shame over our lives. Ndakwĩra maũndũ maya nĩmo twatinda tũkĩaria njatha-inĩ na Pastor Lucy. Niĩ ndagũcokera nĩgetha ũkaigua wega, tondũ nawe nĩ hĩndĩ wakĩingĩra. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ egũgũkirĩria mĩgambo ĩno. Nĩ egũgũkirĩria mĩgambo ĩno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joel 2 kwambĩrĩria 26. Na nĩ mũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa, o nginya mũhũnage, na mũgathage rĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu, ũcio ũmwĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. Nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Atĩ nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ aigua ihoya ritũ, na twa confirmirwo nĩ Joel. Mwathani arogocwo. Joel 2 line ya 26. Ngai witũ nĩ atũ confirmira na kiugo gĩake atĩ nĩ mũkagĩa na irio nyingĩ. Ngai tũhe irio cia kũrĩa, na tũkarĩa o nginya tũhũnage na tũgatigia. Na twarĩa twahũna, no tũrĩgathaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ, ũyũ twĩkĩte maũndũ maya ma kũgegania. Na kiugo gĩkĩ gĩkĩrĩkĩrĩria kĩroiga atĩrĩrĩ, na wĩkĩre rĩtwa hau rĩaku hau, nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ.
na niĩ to ndĩ mũndũ wa Ngai rĩ, niĩ John Gĩthirĩ rĩ, ndigacoka gũconorithio ona rĩ. Ĩkĩra rĩtwa rĩaku hau na uge ndũgacoka gũconorithio ona rĩ. Ona remwo nĩ kwandĩka rĩ, uga niĩ ndigacoka gũconorithio ona rĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. O thoni-inĩ icio Ngai nĩ egũkũhe gĩa kũrĩa, ũgĩe na irio nyingĩ. O gĩconoko-inĩ kĩu na ũthĩnjĩri-inĩ ũcio Ngai akũhe nyũmba nyingĩ cia gũikara, na to nyũmba tu, nyũmba thaka. Ngai akũhe ngari njega cia gũthiĩ nacio, nĩgetha tũhotage kũgatha rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Tondũ ũcio nĩwe ũgũtuĩka maũndũ manene ma kũgegania. Na maũndũ marĩa tũgwĩkwo nĩ Ngai nĩ maũndũ mekũmakia kĩrĩndĩ na mamakie thĩ na ũnyite ciugo icio. Tondũ kwĩ maũndũ twagereire thĩinĩ wamo tũgĩconorithĩrio thĩinĩ wamo. Na Ngai ũyũ twĩrĩte o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Joeli atĩ indo iria ciarĩirwo nĩ kĩ na iria ciatigirio nĩ kĩ. Ũyũ Ngai nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ndũbatiĩ gũtinda ũkĩrĩra nĩ kĩrĩa watigire na nĩ harĩa woimire. Ngai ndakuĩte, na ona akua nĩ oimire kaburi-inĩ, mũrũ wa Ngai. Ngai e muoyo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ ekwĩgocithia na nĩ ekwĩonania igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ gwĩ kũndũ wagereire ũgĩtigania mĩgũnda, gwĩ kũndũ wagereire ũgĩtigania manyũmba nginya ma gũkomborithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ nĩ twĩonagĩra rĩngĩ tũmaũndũ, no ũkera Ngai nĩ thengio. Ndĩrenda gũgĩkwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ihoya rĩu twahoya twĩ ngwatanĩro, Ngai nĩ arĩigua. Atĩ nĩ mũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa, o nginya mũhũnage. Na mũgathage rĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũcio ũmwĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. Tanĩrĩra haha na thauti nene na mũgambo mũnene, nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Na we ndarũthĩrĩria ndĩrona wĩ mũndũ wa Ngai. Ona niĩ ndigacoka gũconorithio ona rĩ. Ona we ndũgacoka gũconorithio ona rĩ. Na ithuothe tuge amen. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Mĩgambo ĩno yothe Ngai witũ nĩ ekũmĩkiria. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ona nĩ kũrĩ mĩgambo ĩ matũ-inĩ maku yarĩtio nĩ arĩa mahikĩte kwanyu kana arĩa mahikanĩtie kwanyu. Mĩgambo ĩno yothe Ngai nĩ ekũmĩthengia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mĩgambo ĩno yothe Ngai witũ nĩ ekũmĩthengia na nĩ ekũmĩkiria, tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo waragĩrĩrwo mũciĩ-inĩ ũcio ũhikĩte kana ũcio ũhikanĩtie. Mĩgambo ĩyo yothe Ngai nĩ ekũmĩkiria. Na rekei ndĩmwĩre, ũguo nĩguo Ngai egwĩka, tondũ nĩ Ngai. Ndũgaconorithio rĩngĩ nĩ your sister in law kana your brother in law. Ndũgaconorithio rĩngĩ. Mĩgambo ĩyo marĩtie ya gũgũconora, Ngai ndakareka ũconoke hĩndĩ ĩngĩ. Arata aku mĩgambo ĩyo marĩtie ya gũgũconora, Ngai ndekũreka ũconoke hĩndĩ ĩngĩ ona rĩ. Nĩ Ngai watwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kĩrĩro kĩa Ngai, na Ngai nĩ egũconfirm kiugo gĩkĩ gĩake igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, atĩ nao andũ akwa aya mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũciinĩ na aya kĩgongona gĩa Theophilus Church matigacoka gũconorithio ona rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matigacoka gũconorithio ona rĩ. Na nĩ thengiũ Ngai nĩ kũigua ihoya ritũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũthikĩrĩria.
nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũnene waku, na nĩ waingĩria rĩtwa rĩakwa ho niĩ John Gĩthirĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matagacoka gũconorithio ona rĩ. Onawe wĩtĩkie Ngai nĩ aikia rĩtwa rĩaku ho gatagatĩ-inĩ ka arĩa kiugo kĩoiga matigacoka gũconorithio ona rĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tũtigacoka gũconorithio ona rĩ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Tũgũtĩithio nĩ Ngai witũ, twambarario nĩ Ngai witũ. Ngai atũhe indo nyingĩ moko-inĩ maya maitũ to matigandĩte, matiremetwo nĩ kũhũri thahabu na betha. Na wĩre Ngai moko maku ti magandu na matikũhurunja. Moko maku nĩ makwamũkĩra. Moko maku ti magandu atĩ nĩ mekũnengerwo betha marekie nĩ kũganda. Moko maitũ ti magandu Jehova. Ũtonga ũrĩa ũgũtwĩkĩra moko-inĩ maitũ tũkũhũri wega mũno, tũgũtĩithie na tũkũgocithie, tondũ tũtigacoka gũconorithio nĩ thĩ kana nĩ kĩrĩndĩ ona rĩ. Tũtigũconorithio nĩ ahoi mĩhianano, tũtigaconorithio nĩ akalidei, tũtigaconorithio ona atĩa. Na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ gĩaku, na ũgĩconfirm andũ aya makĩonagĩra na makĩiguagĩra. Kĩgongona gĩaku gĩtigacoka gũconoka, ndungata na ngombo cia wĩra waku itigacoka gũconoka, na mũtigũconoka ariũ na ithe witũ. O mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ ndegũconoka, na mũtikaigue thĩna na mwĩtĩkie gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩwe Ngai witũ, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene take, nake nĩ mũnene ta kiugo gĩkĩ. Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩtĩĩte mwene kĩo, na mwene kĩo nĩ atĩĩte kiugo. Ugai ameni. Ũguo ndũgathanganie, ndũgathanganie, na ndũkagĩe na nganja. Gĩa na wĩtĩkio. Kwĩ Ngai matu-inĩ, na kwĩ Ngai ũrarũa mbara yaku, kwĩ Ngai ũrarũa mbara ciakwa. Gĩconoko kĩrĩa gĩathondekirwo nĩ gĩathondekirwo, and then rĩu nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na gũte thoni ciothe na kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai atũhete, na kwambararia Ngai ũrĩa twendete, na kũgoca Ngai ũrĩa twendete. Marĩa werirwo nĩ werirwo na nĩ waiguire, marĩa waigĩrĩirwo nĩ waigĩrĩirwo na nĩ makinyanĩire. Rĩu arabu ũgũtinda hau ũkĩrĩra. Ngũri ũrĩa njũragio nĩ Margaret wa Gatua, Bishop no ũgĩtinde hau rĩu ũkĩrĩra ũkiuga mbu, ũkĩrĩra tũngĩũka Kenya ihenya tũkũhũre iboko. Mũndũrũme ta kuona akĩrĩra anjirie nĩ arakaraga nĩ arũme arĩa ona makĩrĩrithia atĩ ona cũi-inĩ ndendete mũndũrũme ũraita maithori ma wana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gũconorithio rĩ, ndũgaconorithio ona rĩ, ndũgaconorithio ona rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nawe ũthire thoni ũrute wĩra wa Ngai mũthenya barigici, andũ magĩkwĩonagĩra, wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ mwathani ũtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Tiga thoni cia kwĩrwo anga nĩ waciarire na mũthuri wa neighbor. Wagĩciarire nĩ ũkũraga mwana, mũndũ wendo akĩigire mwana, wakĩrerire mwana, rĩu gũtinda hau thoni-inĩ icio. Thoni ciĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ na Gĩthweri? Soni. Ndiũĩ kana nĩ soni kana nĩ kĩ. Thoni-inĩ icio uma thĩinĩ wacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uma thĩinĩ wacio tungate Ngai. Na wanĩrĩre uge Jesũ nĩ mwathani na nĩwe ũkũhonoketie. Nake igũrũ na igũrũ rĩa mbũrũrũke ũke waũrwo gakuo kau ke magigi. O ciĩtagwo cai kana shame. Cai heo iga shame. Niĩ ngũciĩtaga soni tondũ rĩu ndirakĩririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na tũikaraga tũkenete nĩ tondũ wa mwathani. Na hunjagia Ngai itarĩ na ũhinga ngoro-inĩ ĩno. Na ndirĩ ũndũ ngoragwo ndĩtigĩirio na ngĩmũrathima ona ngĩmwarĩria kiugo kĩa Ngai, ndirĩ kĩndũ hithaga atĩ mũtikamenye.
Mwathani arogocwo muno. Na niĩ ndikorio thakame yanyu. Ndikorio. Tondũ mũhithaga ndundu. Paulo nĩ aririe ciugo akiuga nĩ mũrĩ muonaga njũke, ona Samueli nĩ aririe ciugo icio, nĩ mũrĩ muona njũkĩte kwanyu na wara. Niĩ njũkaga kamũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na ngamwenda na wendo wa magegania. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Uma thoni-inĩ icio ũtindaga ũconokete atĩ tondũ nĩ warĩpirwo ũkĩgĩa mwana. Ona wona mwanake ũcio waku wa kũrĩpwo wonaga rĩpũ haha. Igathoni icio thĩuge nĩ ndakĩnyitirwo kĩa hinya. Rĩu nĩ ngũgĩita mwana. Nĩ ngũhunjia Ngai. Bwana asifiwe sana. Igathoni icio thĩ nĩguo kiugo gĩa twĩra. Wona kairĩtu kau gaku ũkaririkana nĩ ka raping. Warora haha thithi ukona kandĩkĩtwo rape. Aca, wachana na mambo mingi. Tiga thoni icio, mwana agĩciarirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũgwĩka atĩa? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ waciarire mwana na ithe akĩmũrega. Ũgũtinda hau rĩu ũkĩrĩra? Ũgũtinda hau ũkiuga mbu? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgũtũra thabarĩ ũthiĩte kwa bida? Thĩna waku thiĩ. Thiĩ niĩ twekirwo igĩthira. Ona thiĩ kana harĩ ndigĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrutana tũrarutana. Nĩgetha ũthirwo nĩ thoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iguai mũgambo wa Ngai. Ũthirwo nĩ thoni ũtungate Ngai. Kĩrema kĩu wekĩrirwo. Mĩgambo ĩyo nĩĩtige gũtũra yanagĩrĩra matũ-inĩ maku. Tinamenya niĩ thiaga kũrũgama mbere ya andũ mandaririkana mwana wakwa nĩ wa raping na ndarĩpirwo ndĩ na gĩtambaya gĩa Theophilus Church. Ngaigua ngwĩka aca rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Tũhunjie Ngai. Akĩrĩ we watwĩra tũtikaigue thoni. Ka thoni ũiguagĩra ũndũ mwega. Thoni ũiguagĩra maũndũ ma thoni. Mehia marĩa wekĩte nduma-inĩ makiumbũka. Me thoni ndũkamarege uga nĩ ma Mwathani. Nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. No rĩu ndikwenda ũrũgame nja. Watonya nĩ ũgũthondekera. Wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Tondũ ũcio ndakuoya ũke. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ. Watonya nĩ ũgũthondekera. Wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Ndũrathondekwo nĩ tondũ wa ũrĩa wakĩte na mahiga marũmu. Ũrathondekwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthogothanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na mũigue mũiganĩire mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Hinya na ũhoti wa Ngai irokorwo irĩ hamwe na inyuĩ. Na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno cia Ngai witũ irokorwo irĩ hamwe na inyuĩ. Na mũrothirwo nĩ thoni cia maũndũ marĩa mwekire ũnyinyi-inĩ. Tondũ nĩguo kiugo gĩa twĩra. Na nĩguo kiugo gĩtwĩrire. Thĩinĩ wa Isaia 54 mũraini wa 4. Kana tiguo kiugo gĩtwĩrire. Ũguo rĩ thirwo-i nĩ thoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanetue atĩ wĩ mũtheru wĩtuage holier than thou. Holy Joe. Holy John. Holy Githire.
thino ya Ngai witue mutheru ukuhingwo muthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nĩ tha tũiguagĩrwo nĩ Ngai na ithuĩ tũhunjie ũrĩa kũrĩ na twĩkĩre rũirigo kũrĩ kanitha wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai. Ngai arokwehereria thoni icio cia kĩhumo gĩaku na cia mũtũrĩre waku. Ngai arokwehereria thoni icio. Arahũka thoma Isaia 60. Arise and shine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahũka na wĩhe hinya wehere thoni-inĩ icio. Ũtũraga ũhandĩtwo mĩgambo ya rũmena nĩyo ũiguaga matũ-inĩ maku. Ngai ndekũreka ũconoke. Ngai nĩ egũkiria mĩgambo ĩno yothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Ũiguĩrĩre ndungata ici na ngombo cia wĩra waku tha. Na ũnjiguĩrĩre tha. Nĩgetha tũkũhunjie tũtarĩ na thoni na tũtekũguoyohio nĩ andũ. Arĩa moĩ thiri citũ ciothe matigũtũguoyohia. Ciarie, no twakũhe rũtha rũu ciarie. To tũtirĩ na thoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Twehitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũkirĩria mĩgambo ĩno. Nĩ thengio nĩ tondũ woiga andũ aku ndũkareka maconorithio orĩ orĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarara. Thoni cianagiria tũhunjie. Cianagiria twarie kiugo gĩaku. Nĩ tondũ wa maũndũ me magigi marĩa twekĩte rĩrĩa twarĩ thĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia na gũtũthura na gũtwamũra gatagatĩ-inĩ ka waganu. Gatagatĩ-inĩ ka ihumo itarĩ njega, ũgatuona tu na ũgatwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na ithuĩ tũtirĩ na ihinda rĩa gũtuĩra andũ ciira. Ithuĩ twĩ na ihinda tu rĩa gũthoma kiugo gĩaku na kũrũmĩrĩra ũrĩa kĩroiga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Tũkũrĩkĩrĩria na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na nĩ Ezekieli 16, na no gũcoka tũgũcoka na thutha hanini
irio reference ĩrĩa ĩkũharĩrĩirio nĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Mũgwanja, producer wakwa, na Ngai akũrathime. Na nĩ ũratũharĩrĩria programu njega. Tũkinyĩte thĩinĩ wa Ezekieli 34, no nĩgetha tũkindĩrie ũhoro ũcio wothe tũkwamba gũthoma reference ya maũndũ macio mothe. Line ya 23, Ezekieli 16:23. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hamwe. Woiya wakwa, kaĩ wĩ mũkorerere nĩ haro-ĩ. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Kuona atĩ thutha wa gwĩka maũndũ macio maku mothe ma waganu-rĩ, nĩ weyakĩire nyũmba handũ hatũũgĩru. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũkĩyakĩra icorero magomano-inĩ mothe ma njĩra. Woiya wakwa, kiugo nĩ wĩ mũkorerere nĩ haro, itikae gũkũmakia. Wĩ mũkorerere nĩ haro cia mawaganu wekĩte. Wĩ mũkorerere nĩ haro cia ũmaraya wahũrĩte. Wĩ mũkorerere nĩ haro ciogo-inĩ wathiĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũkorerere nĩ haro. No kaharwo. Wĩ mũkorerere nĩ haro cia kũharwo mahu. Mũtungatĩri ũyũ tiga kũmaka. Wĩ mũkorerere nĩ haro mũtumia ũyũ cia kũharwo na gwĩtanio na athuri ene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩ mũkorerere nĩ haro cia gwĩtanio nago na aragũri. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, tondũ Ngai nĩwe ũgũkũrĩte waganu-inĩ ũcio. Wĩ mũkorerere nĩ haro. Hallelujah. Nũ ũtarĩ mũkorerere nĩ haro? Nũ ũtarĩ mũgite? Nũ ũtarĩ mũcogothe? Ngai nĩ arona haro ĩrĩa ĩgũkorereire. Na Ngai nĩwe ũkũhota gũkiria mĩguĩ yothe ya mbara ici, nĩgetha ũhote kũrũgama wega na gũtungata. Ariũ na arĩ ithe witũ, mĩgambo ĩno yothe nĩ mbara. Mĩgambo ĩno yothe nĩ ya ũru. Mbara ici ciothe igũkorereire nĩ itige gũkũmakia. Nĩ itige gũkũmakia. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Woiya wakwa-ĩ. Woiya, mwarĩ wa iya, mũrũ wa iya. Wĩ mũkorerere nĩ haro. Kaĩ wĩ mũkorerere nĩ haro-ĩ. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Kuona atĩ thutha wa gwĩka maũndũ macio maku mothe ma waganu-rĩ, nĩ ũkorereirwo nĩ haro. Ona weyakĩra nyũmba handũ hatũũgĩru, haro ĩyo no ĩrakuma thutha. Ona ũgĩtungata Ngai, mbara icio no irakuma thutha. Wĩ mũkorerere nĩ mbara. Na nĩkĩo tũrathaitha Ngai ũrĩa tũrahoya, nĩgetha atũkirĩrie maroho maya, marĩa mokire makĩhanda gwitũ mĩciĩ, marĩa mokire makĩhanda kũrĩ brothers citũ, kũrĩ sisters citũ, kũrĩ andũ arĩa tũciranĩirwo nao. Kwĩ maroho mokire makĩhanda, magĩtuĩka mbara ũtũũro-inĩ waku, magĩtuĩka haro mũikarĩre-inĩ waku. Ũyũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ a silence mahinya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ tondũ nĩ wona nĩ mbara itũkorereire. Nĩ wona nĩ hinya wathi ũrenda kũinainia mĩthingi
na migamba nigetha nayo yenyenye wira waku hotome ni twamenya ni bara migambo eno yothe ni twamenya ni bara etukorereire ndukana mioyo na njira ingi mioyo ni bara na tondu Ngai nake thiini wa ibuku ria Thaburi ni arutaga ciara citu ndathano Ngai arokuruta murwira wa bara na ndukanetigire Ngai witu ni mwihokeku Jehova Ngai aromuiguirira tha na aromurathima na Ngai ni amwendete tondu ni moigua uhoro ucio umuthi na ni wamenya migambo eno yothe ni yakirio iguru ritu ni ndamenya kugerera kiugo-ini kia Ngai migambo eno ni yakirio iguru riakwa na ndamitaukwo ni bara Ngai ndakimurathime na mwike wega na Ngai amutoranirie muno tukinyite thiini ibuku ria Ezekieli laini ya 34 na niho tugathie na mbere rucio twacoka na thutha Ezekieli 16 laini ya 23 mwathani Ngai witu arogocwo muno na hinya wa Ngai uri hamwe na ithui na ni twaruwirirwo bara nene muno muthenya wa umuthi ni thengio muriithi uri tha ni thengio Ngai uri uhoti ni thengio Ngai mwene thayo ni thengio Ngai mwene gikeno ritwa riaku rirogocwo ni thengio ni gukiria migambo eno yothe ni thengio ni gutwira tuthirwo ni thoni na ni thengio ni tondu ni watwirira kiriro ati tutigaconoka onari ni thengio ni tondu ni watumenyithia ni bara turi thiini wacio ritwa riaku rirogocwo wi Ngai mwagiriru na wi Ngai muthingu ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus Church ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na ndakuhoya tu unjiguirire tha uhe hinya na uhoti na ugitiri waku nigetha njarie mugambo waku uri utarie na uri uhana itekuigua thoni na itegwitigira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai ni kuri andu twinao haha marugamaga na wira waku na njira ya mahoya na njira ya kiria mundu enakio sadaka niwe utumaga irutwo na niwe wathaga andu aria kwenda marute niwe uthuraga andu aria kwenda marugame na wira waku ritwa riaku rirogocwo aria mekuruta marathime aria matekuruta no ukumarathima na no ukumahena ni mekuruta thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amurathime na mwike wega tutikionane irucini rwa thaa 11 mahoya-ini ma rucini guku gwa Theophilus Church murata wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa moyo arokurathima.
munene tondu saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ